Thank you, Murori wa Murori TV na Kururia TV. Ngunyisoke ni mudhinya ogi goko na gukaribishe na gwerene. Thank you, Murori, nudwa gutika gutika murumereri umwe witu na wahinya. Leu, gwere, ni possible gukorwo ogishia rugano rwaku goko kwa Murori TV na nijira hudhumu na uko kihura na bai ya thimu iliro na house screen ni yaku. Ni ya tatuwe kiagodhi na bere uko tuwekule hera inspiring story like this one. Ruganoru ruo muthi reke guire. Ni ruganoru wa hinya, ni ruganoru wa fata. Toro ni mudu liretona dhina, mudu lite dhina, age kama uduma ige moru piyo agishari ya pesha. Nadhuda badaya gatuweka wako hotana, nagaya gatuweka wako moroga mia. Wewe hau hihi wana lia dhina, hihi nowe degu toga. Hihi, ogele tia tia. Lekete tuweke kuiwa rugano romu iretu. Kana mutumia we haha. Ature kana mwanake kana animu iretu kana nimu tumia. Tuweke kuiwa rugano roa kena tuweke. No before tuweke tuweke kugwira tiririm. Tuina kabu nilu kamete na idwe. Shikora kwedali ya megoda. Kabu nishito. Nituweke te hududhuri ya tuwa tuweka kumenya tiriri. Mugoda ni taito. Kabu nishito megoda erede. Na taito shi erede. Kudukwe na mae. Dhitima. Madhukuru na mwadu mwale mage mwode veri kagirira. Ako ni mwena wa matu, mwena wa malindi, kule ya kugiguwode. Na gwere, matu na malindi ni irakura na riti nene muno. Itekira kuigidhia na idwe, kuigidhia na kabu nisishito, negedha. Utuika wa kuigira ngodo, hado, ugatuika wa kambushi. Atitao nisi ugekura, itiweke gito tamba thao nita mwobadha. Malindi gito tamba mwobadha kana matu gito tamba mwobadha. Ugakoro ule wa italine. Nido shuo, no besha nini, ugigirira 50%. Kana wigirira tu giri 50. Besi si gino ulihagi wa kahoro kahora. Tareketo betonedo mireli nini, then tushoketu vya nabere. Ni ukore tuge the kabuni area jehoka ku ogeigithia nayo ere udoga tage kerege kabuni ya residential capital limited mari haha ni todo akwe turi na broti the kamuno kore mwena wa malindi na mwena wa matu sha 50 by 100 iria tore dia na be ya mhuko waku mwena wa malindi turi dage kamirogwe na tukuma malindi airport na turi ganetia na sarget bypass hakuwe na wero technical college broti shitu tura kwede dia na dhogora wa giriga na rimwere ya mirogwe tano peke yake ukaigira la girigi mirogwe tano isho igi oka kari hana meri tadatu ukegera title deed yaku atiroli ya matu na kuonea tia tuina broti along kivandini masinga bypass gatagate kamu tuwa mwaki na kalundu shopping center na nidege kai kumina idhano tu kuma matu town tura kwede ria na dhogura mvashiride wa shirigi giri magana meri mami rogwe tano peke yake wari ha shirigi giri mirogwe tano isho igyo kari hana ihida rea meri tadatu murata wakua dukeyo herigi uhoro winaguo ha uhoro makiria no utuhurire dhimu naba 0705 327268 kana 0722 113 630 kanoto sherera wa vijina shito Royal Town Devcash House first floor room number 9 waraneria na idwe residential capital limited home lives dreams. Thank you ndo ya domereri yo lekere tutuke akunyitira na mugani witu muthenya wa omothe tumumenye atugeithie na tuigue rugano rwake. Yes, uhoro waku? Mekwega. Wewe kwa marito makuita kwa tia? Jita kwa Margaret Mweru wa Njiru. Margaret Mweru wa Njiru? Yes. Kwa kasi ya liru wakuna wakale liru wako? Jeriru wa Mwagi, gareriru wa haa toro murera. Magiru, neguna agite diko shigano na guito kanitha. Na aga keigua magini ya lutera go sponsor airetu ya riata tomadome geda kumenya magiu wa mituba. Juga magu itaka magiu wa mituba. Magiu wa mituba no naruganoro wakeru hana tegatu kwa ukinya hawa kinye itali. Akinye iti atia. Asiyari iruwa kuna akuli iti atia. Tika rugano kaki kwa kari kaya kaza kamono. Todo dari kia shukuru form 4. Asiyari mati yati danile muno kwenda kuzi na abere nani. Na kiabia kweru tawira uzo deka zafuni gioro ragi ya hali ya Kenya Tarot. Kisoka giadiko kwa saluni kia kari muigain. Ako onewa muigain. Haubere ya risaluni ya mutumi wake giadiko hau. Dai karago ko gegia mwana gisunwo ni ni muno mwana wagia ni kuhika wahika e kana no harakati si boyfriend girlfriend e harakati ya boyfriend girlfriend todo twathomaga nake primary ucio dagire mwana wake na sasa yeye akua job onake ni giru ni dethaga wira kana kundu ingiona wira ingiona mbeca nyingi ngitondu hau twari hau na commission taru bro dryer is digaga 70 na nona wari ho 30% yayo na ndogwe ka ndo ingi muthenya umwe ni ni dethire ni da huri murata wakwa umwe mubatha akijira ati no ani connect it's a server sads
na paradise ni yaku nioe na no adu are jikage spa jikage massage ku ni ende dethire fea ngitha fea ngiona shilingi 700 900 ngihaisha bathi yetagwo Lee Coach nio dathire now that is back in 2003 ngiharuruka Mombatha twakinyire utuko tondu ngari yo yari nguru ni athukire meri fara na ni ni dahutite muno na ni dare habathi magana mugwajari datigura shilingi 200 ru ndingietekirie kuria bathi ni ni dahutite muno twakinyire Boden Mombatha kindu ta dai nyana nuthu ngikinyo guo na mwiritu ni twakomunikate e Maria Kandiri thimu ikihora ni ngirara bathi ni ngikiaria na maganga ngimpera ndi kundu ngithie ndi mundu ndiramenya ni ndararire bathi ni muthenya uyu ngi asia office maike jira no ibathi no nginyega githambio ngiukirio tene kindu ta 6 nigo majirire nyume na ni ngiona handu andu maikarite gatutu gu mathoma ngathiti mubatha andu ni mari fond of aria ngathiti ri magathi magathoma ngithi hau ngigeria guthikiria mundu ngiaria gikuyu utiri wariri gikuyu ndatonde ndakwariria mundu uri kwaria gikuyu ndimuhe thina wakwa urada mundu kuri ku thurugithuri ni cinda kana niki ti thina ni tondu ndirame ucio no ajiguire tha niguo ndirecia kafira yako hihi ngona nie tari beta ndikala andu boko ine moru ndathie ni ndaigue mundu mwe aria tu ngeigua ti githweri gya coast ngeigua uyu ni kwiringeria githweri ngiona uyu ngiona uti mu coast uti nduriri no korona up country ngemoria kuri ngiona agikuyu kana kuri maikaraga niku nigetha thi ngahoe fie no jo ni nyaba nyaba te tondu mundu wako ndarahingurira thimu ngithie akijerera thimbi kidani kana ngimuria mikidani besa sigana akijerera sidikidate akijerera ngimuria ikaba kuri ngimona niha akijerera ni changamwe changamwe ngirwo ni siringi 20 ngiona kabathi haha 20 tu besa siakwa to ngukorwo ndigetwo na 180 ndiri ndiraria ndakinya changamwe hau haria ndarandie kona potris ndio nikigia tumia to ndamirie nieke changamwe na ona tiho changamwe no hare majigirie ru ndia kimenya hari ta heta ko na potris ngigwo ko na potris ngikira farangi ona handu hena to shades na andu mararuga ngithie ngiria chapati choma siri gigifao savasi igere na thufu wa boso ha ngidare ari ngigwo at least ru na ndimwega na ngigura tumai to siringi twa munyore tu twa kwi mai bendagi na ndo Mombatha ma munyore one bob ginwa gitonya hau thini muthuri wa kou ri ngeigua ndi ndaigua mundu aria gikuyu ngihuguka akijuria kinike ka ujui tondu wa ni wa kuko rimwe kimura ihi no uguo ndehugura ngiona na ni handu ingiikara thini ngiikarira giti ngiikara ngiikara ngiona ngi ahituka tondu ni handu urona fara ini ngiona ngi ahituka na mai ma ndo nginyua mangi ma siringi no ithano rirathi ukinya kindu ta the mwe ri ndi ndiramenya ndi komako na ndi ndiramenya ona ngwika ati ukinya kindu the mwe ri ni kirafu ini hagiuka ka ndaruta basha ulas makeria na ndu angi makidu me group ugo ni kunywa maranywa aki akagituika attracted I don't know uthenyo sitoki githie todo lodging isi ore si dawo si ere osiri gigana no the no this another street is here jia bay muno oroko ni thite muno no 250 ginya tha isi ye to gikira ara musi na ke 150 no go sogoda go sogoda e ko ni approach to ogo vinyo neza chokoza kati ya dem he do ni mogi koyo ni mogi ko ni mo di ko banya todo we asere to ni mo mo digo na mogi koyo ko go githori giake badori ni ona ri gucoka ku banya ati etago ni mogi koyo ri ni mpesa ndumira muthenya wa keri ri ma Vincent ya kumugweta Okay ni mari twari agikuyu ni mari twari agikuyu rewu ni twagithi muthenya wa mbere ni wagithira no ani ndi na 150 na hare ru ni ndatigitie ndi na kindu 120 after that matumira no gukiria ni ngira nji ni ngira ingi akinjira ndikai me hau we tondu anjira ati wetereire rori ivokerwo poti okay nigetha abate na kaja ni akandigira bia no ni ndira insist nguwa ujoki nairo ujoki nairofi akanjira ihi reke thi we ndapukerwo ngithi thabari ngugutigira mbe ni ndigugutia siringi 500 wambe ure nginya ngoro ndoka tirifu we ngine ukamba ukambata tuika muthenya wa mbere wake
wagatatu akihea 150 muthenya wakana ri akinjira foreman wao ri danoka ri agoko Saturday atinaigua kama ne bia nikigetha kamari ha besa ciao misara yao arias atina manengere besa nigetha mahota go travel back kogo ni tukambata ju oka ru tuti agithie wiki riu twakinya Saturday ri akinjira matina riu nie mangira karama ngirigu igi mwega tena thiko icio nona hena thiko tandihite ena dire atarihite atandihite wa 450 nie ngira kara muno arafu ni atumire nginya besa iria anete ni nduma ndumirire ndatigetie cd gigana rimwe nie nginyita njira ya chaani mundu uria uihausa ndona ni amenya njira ya gutonya na chaani ngithi ngigura gicanuri ya ucanura njwire giabia kuri atumia kana no ndimakire banana matiranyita banana niki tondu kura ni mulazo riu ndikagirie kweretha riu no ngidire nigetha mundu one niki ndirakinda amenye besa irie kuhe muthenya ucio wa mbere ndakindire atumia na makia 50-50 kogo giona sia kuona guthi gukoma muthenya ungi ngiukira bado ngiurura ngithi ngiuragia mawira macaruni ni ngiuria ngiuririria ni ndathire handu hado he hakuina miti supu hado yetao miti supu ikora saruni yake ndagu hau ngirwo ngide wivu atikane njugo kida cyose gikena muno ni ko challenge yake ndukire I was best in that gikeda wivu customer ucio wivu ni yake na bijega tondo imas yari magana matatu na nini thuku anuthu kugo ndai ya siringi magana mere na muthenya ni ngoka kida kidite 250 to tu atumia ndirakora makiruga viazi karai giorora gikomani gioro jingo kuria kedu ta thiko ta ya gatano ri ni ndahotete gu save siringi ngiri imwe ni ndiyaga na ni ndaraga na nda save te ngiri he handu heta ukara hari ni ngeto iriganitie ithutha ungikwa kuingira KPA mwena wa kipevu ngithikara hari ngigura cotton ciendagio hau akamba handcraft ja ona thaa ici ciri oho ngigura cotton icio ngithi ngikombora nyumba kara hari ya magana matatu na mama 50 na ngigura cotton cia siringi igana rimwe ni ngiambia muturire agukira na kizanuri giakwa ngorura murato waku uyu wandu wathire na thire waku ri ni ari uka ni ari kuhura thimu ni ari riha ndakundeha hindiyo ona nganake ngani ari kinani tugucoka kindu ta mierite tatu ri hari don dasokire ngiona tondu ndathire o ngiururaga uguo ni ndathire ngikora mutumia we na handu ha gutumira nguo na agiyetwo ni irietwa saruni akahahingania no we ni atumaga nguo hau riu ndathiä hau noho å yå agoka acoke one kå rä a ndathire nginya communication ni ndatenie niä kwanja ndabutire nginya namba ciake nä å rä a ndarakarire må tumia rä u nä a ndä hau ndakorio må tumia å cio rä ngä kä ambia akä njä ra atä we nyå mba ä yo arä ha ciringi ngirinya tå rä hanagä re renti nake na ngamwongä ra ciringi ngiringi ĩmwe nä å ndå wa gå tå mä ra ndraya nä yake brodry nä yake indo ci ciake gikimwira ni sa gete kia tu no ni direke no ndamwiria direke ndo ngimura ngimuhenia hena besa jetereire ndumiru kuma muci no hatire kindu ndetereire nie ni hare ndenda tu kuihuria o ni getha one atiga kukona ni gina ni ka gutumira indo ciake na ni ngiure mutumi ucio ni ari kire ndute wira na by favor of god nwe ni ndakinda mundu umwe agoka na tatu mana ni muthenya wa mbere tu oguo ra mundu ahituka oguo ma nwe ni ndakindanire githondeka na njuire ngini na mieri itandatu kanyumba kangi kagithamo hau ni ndaigete tutati ni ndambitie tu cia matoko ngagura ka blow dry ki ngicoka ngicia gwamba guthamia wira itari ndirathama kana hari kuria njikara ngeto o uguo no ri ndagire kanyumba gakwa mbeca ingi ndathukumire ni thamire gacingo ka ngiri imwe na magana meri ni gwagithirio uguo ikiruta wira give have the best salon in Changamwe people who know Changamwe it was the only salon yari na AC da hahithetie ginya magongo guothe eh da kire saruni besa sia kwacio nta muguda da yo invest ita wita muguda muduro ya chapa tichoma yes kiruta wira kiruta wira gesiria ndo tondu ni ndagia ga saruni ndagia nyumba ri gesiria joke Nairobi gekinya Kenya torodi kugira mwana ri joke njoe mwana ndese mwana watigite kuri we ratige ni die inlos tondu mami to dagira mwana kutuma mwana kogwo ure mose ritanake ri ni ta mugocetu mugocetu ritanake
tutia sa torita search toria mudo na ni uri thina na mwana we ugathi kwangania tondu ni uguyo ugathi uyo ugatiga ugetwa na shughuli masina ugu ni guthiete ugitoka tiga mwana ko ini leo no agisoka Nairobi no oka dakinya Kenya tarudi hatu fusiri twa nyamari ngeigwa mudo ajeta magi girora na to girigo no we na ngari mutumia ni ungimenya tondu ndikikinyita kirathi kiu kurora ri ni muiritu itago muthoni are made broti haria to ikara haria daikara Kenya tarudi are made hau ngirigo mundu na haria haria ngimwita koja ndamwitire Sonia tondu ni ndete wetu wetene no rutwa mwita muthoni no akegiria Sonia no ri ndo ngiamwitire Sonia ri Sonia rikiingira ngimuria Sonia he niwe akijira ni ni ndekire ogwe ngukaginyitana na Saina Nairobi ye ni yo turuta wira nao ngimura majinyonia wira Sonia nyonia wira akijira impact ona twina ma kiria twina masaina ngaiko kana mo batha rucio ngimurona ni kuongoragu ngaiko mo batha rucio ni marenda guthi kwaberia kiganda akabuni itago Q7 ha ni ndathie ndera Sonia ona ni oguo muraiko kana kinandage aho ini ngimura ndera soka thais tukasemaria mo batha hau hau ngiwa mwana na ngiharuruka ni getha tukamiti na sai kuya mwana yoko very easy do edu ndathie dabi na ni ndu ndu kumahenia reke ngikagoria mwana gokindu haria fara uguo niguo thiete eh ndu ndu ngiambia rugano ki ki ukwamba uke we wetue munyenyekevu na uke kuga ni ukienda gucokia mwana akione we nyina reke ndu musairi haha ki ki igikinya thai 10 ni ndacomoketa na mwana na ngathigwetha bathi town nigetha haruruke tondu ani magukinya utuko na megukamarare mekurara mubatha twathi hesa ina icio ri muthoni ni hataga kumaririria wega we na ki na kumahe confidence yore ajo no ria jikarite mubatha no ria ndi mudu ini guma ni trust dukere mathire magikombora watu marute good will agree magakenda giandiku giandiku ni tamanya makijira atiriri ate o dukeo tondu ni ndi kindu contributeete ni marehe ya 5% Sonia na yakire kedio dukaini faidere ya dio dukaini ni the hell 5% to dikire kedo dai contribute no jokage kumaroragira we tondu mekuruta afanyikazi ruiru na Nairobi ni Sonia kejira atiriri to take advantage of opportunity yo thie wethe handu wethe tuthimu wethe tuthimu akwaga tuthimu haria ugoko kedia twatigara ri ugacokia ni undu wa ugacokia kia stock ugacokia ithakuria stock wa ini nie geciria ngimura una diri capital diri ki ngirigwo ngwika atia hede ndio na kasaru ni gakono ka operate no ni ndiri akenda gutigara iretu ndana muiretu mu muika bare mwega muno ni agetigire yandikanire na ona commission ko ko saru ni ni ngirigwo nguruta ku mbeca ni ngithi kwira Ramadan Kajembe amurika mu buge ate ngithi kwira Ramadan Kajembe ngimwira ndirenda bia jabie wira kamoya ine tondu ndendekaga siasa Ndu nego kinyire saka mwe ni ndirahota kwari na ndu we twike amagita kya mubige atumia kwathwe ka mubuge ri aroka ri atumia othe cio ni ndakugagira hakiri ngata kumatwara kwi munene mata kuyaria ni ndahota ka magudu ta macio maikudi kudi cia atumi to ni ndaingira ni ndaingiranite ni kudi nyingi muno ni ngethi gwika jembe kajembe akihe grifote kwanja ndathire muci ndarokire gwake muci na gwaka jembe ndungiahingiririo murango ona ngikorwo hana ati nginya kuria na kunywa ungihota be mikidani no gwaka jembe muci mundu atonyaga na gutire security ngitonya ngikuria soja ekwa mutumia munene kana munini ngirwo ekwa munini ndimweterera sitting ndimweterera na tutire twaikara one on one ati tukamenyana ni haya siasa siaka ni ndamuinaga ngimwerethera ngimwerethera akihana taradirikana tondu wa hindi ya referendum ni ndaraga itamba ici ciakiri akihana taradirikana kidogo niere akihe grifote grifote icio ndathire nacio nginya kwe muthuri wita wakandara haha mwembe ngimwira nie ndiri maundu maingi ukundihia atia ga space gaka gaku akinjira ararihia ngiri nyanya na nikwenda deposit ya bagi munengera ngiri 16 na akinjira njuke na indo ciake ngithaitha muthuri ucio tondu ai na sheru ta iria ciakwendia migate cia tene ri no ina gicicio na mbere wacio na ndiro icio sina yesi sheriff sie kraba tukaini todo nacio kwa mundu ni ndaiga thimu ni uramiona ri kimwira andeithie nayo akaira ndituma yakwa
besa ici ngiratigwo nacio ri ngithie ngigura tu thimu muthembe ngi no ngithie ngigira iria cia Q7 iria ngiheiro mari na model 10 makihe thimu piece imwe 10 na na hau ngira tu thimu ndoyaga tu thimu tara tu tu twa ngiri no ki 3310 iyo ni are the most expensive iria dai nacio cia kwendia na tu 2100 1200 tu ndire twa gura 3000 na matano tu do you know they know a display yo waki 7 daso kiria thimu igire kogwe nyanya ni dedia goko koge to thimu toto dedia hakwetuothe anga datigire to thimu twire bado igire nyanya bere othe nyanya bere dathodekire faida agree 13 nie horo wakwa warurumira hau nuona mothe nyocho dedia thimu sarun dia kinyangire ringi andu aria majoi ni moi ginya kuhingwo ndamiendirie ndiria muiritu ucio athire to ndonie wira ni wacoka thi ri na ngiona guko ri kuonyota yakwe ri ndonie ndie ndie saruni yo ri e capital yake ya guka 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 tauni ndamiendirie itaguthie kumionania tondu ni ndakinye ngiona ona ndata guthie ku tuike tempted gukira mundu handu hanjoke thimuini ni ndakire na ndakiendereirio uguo ngienda kumenya nginya thimu ngiambia kumenya nginya no hore ubroka tarugu na akoro mundu ni aiye na iraiye iya phone ri woka wanjuria ngatengera na thutha gakwira ndagira thito ni ndageria ndo thito thiku nyingi muno tondu gutire kindu gwakwa ingia kuire ndire thito hatari to ha kamurango ha thutha ngikirutanga nginina kiruta ta mieri ta iri ri wira wa thimu wari na faida nene muno tondu ni ngithie thimu ndabu iya phone iyo wa migura igana ni uramedia nginya matano hindi nginya iya phone twaciendegia magara matano muthungu oka ukamenya iyo ni ngiri ni twakiendedirie ngeni na mieri kindu ta itandatu ka mugwanja hau ngirirwo handu hendagio nduka hari hathaka ya thimu mundu aremetwo na ibere ngira murata wakwa witagwo Faith ari na mpesa na nie ndio nikie ni defever andu kuni trust gira Faith ahe besa cia igarutia wira mpesa akihe ciringi ngiri igana rimwe na yendio gio mara matatu nie bengi ni ndari na ngiri igana ngithie ngira acio mahe manyitire deposit yo ndimanengere ni ngukorwo ndetha ki to ndirakendia tu thimu hare kwendia ndendia ndiracokia thimu riu ni nyambe njoe nduka iriku iri to stock nayo yayo ikuma ku kikigura nduka iyo Faith ndamucokagiria besa ciake nginya ta kindu ta 2 weeks na ndimucokagiria ngatho muno ni gwitikira kwamba gutiga wira wake ane ndiri ndarigane onake ni ndiri ndariganirwo ni guo njikire nie ngithie na ngikiambiri ndaka kaituka kau ka ngithie ngikio tuthimo gwa Q7 ya uria ngikioyaga tu model no ru ngimera thimu mutiko he model mu nie ni ndiredia muno ru ni kujiamini ngimera haria haria ona ndiroka ngorio thimu tere yuma haha ngiambia kunio 5 pieces sia model iria sia Q7 na nona no ndirahota guthiga guko thutha ru ndagia nginya confidence ari anda kuri kugira thimu muthenya nginya rimwe ni nguthia akongwa nda thimu kenda ri ngamura ndo nyongera icigire ngukire he besa hwaini ngongerwa thimu ngita ithano ndona stoko ya hari yugo nigo twatwarandire igithie ngigura nduke ngi ngigure ngi ngikora na nduka inya mwembe ngiambia guthie saina wajia guthie saina ru kwigerera murigo Luno atiga na saina ya wana kodi. Na Dubai. Mhm. Luno na Q7 ndigo na ndatiga na nda na ne ne meki ta itari na kurero. Ndabia kumenya meki ngina ndabia kwendia ru nginya thimu imwe ori njoro ta Nokia. Samsung to ndige kinyirie at first no nginya ngendirie thimu cia saina. To ni cio cia kiri chip. Ni ngiambia guthie saina kugira indo Dubai. Iruta wiro cio ni twatwarana naguo nginya 2019. Haria our president augire wanasema nimehamisha bahari Mombatha ugitharara andu aria othe maikarite Mombatha ni moyo guo hau ni moyo hau no andu a biashara tuoneire thina transport igithuka KP andu a clearing makihera Nairobi Mombatha mayuka ICD haya andu a kiria andu ene mirigo no ni marazimisho koja ni mamba marazimisho ginya kiria town cia bia gukua cia barabara athongo kwaga ugitharara andu na makiambia kuma nie ri ngiita ka mucemanio ngiona uria Mombatha ikara moi avenue igitharara ma ofisi makihingwo andu aria othe tucerana nao aingi
like 50% makiambia kwambatana mafamily mao mundu kwambia ndu wagika nairo ni ngiona ndingieterera thino wedere tondu nginya nduka ni cia depreciate goodwill yedia nduka cia kwa ciothe na goodwill kwambatana bia doka kidu ta like 2016 idea ya mutuba ni yajukite no dia na idea surprisingly ni ndakinya guku kiguwa mutumia wa my brother na ni ndio idea bia tadi muritie ni atekaga akinjira kora gukikomba ngimuria ngimuhoya to ni interest ya mutuba ngimuhoya ohoro ngimuhoya ngiguwa no hote kupenya 2019 to ndakinya mwako gukaka guthirari ngieterera twa 2020 to ikoron twetia murigo end of December ya 2019 ngimura twetia murigo itu wa mbere tugetia murigo ni kitonya gikoba kugiuka ninge gwituika covid ni yoka na ni gwahingwo ni ni da mombasa ndai na connection nyega muno ya andu na ni doine in fact mombasa we knew like everyone twaine haku ya adothe ginya biashara na gikutwaine twaine ithuothe tunajuana sana kwa higo ni ni deciridie tondu ndirigetie mutuba jari na ku ni jo go down sio the same mutuba gutira ritari ngiambia kumenya uria inge access go down isio mutuba ginye Nairobi tondu ni kwa hingetwa ginya njira ciothe ni ni ndamikire through connections ginya kuhitukia nyambo ici ciothe ni ndamikire kwoguo ni wakoraga gikomba no magi ukinyetie murigo takione ni guthaithirwo bia ra wedi uri ukwenda twedia ni enderia tu yani by the ona mundu agikorana ni wendirie murigo akarakara akagira akenda kurira akakuria uri ciani ngahesi na ciako irio na kirucio tondu ne hot cake wakinya nie na dio imetumbe dia menyete furana ni ki nguo ni ki giki ni ki ni ndamenyire wira ni covid tondu nie ndagira anything ngarehe okiria gikinya nie batari ndona kindu kiohanie uguo niguo ndacikinyagia ona dia ti ndakuria ngitia parking list nie ni batari menya ni go down ona dia menyete murigo ya pakitwo wega na miuri dia menyete murigo hindi yo no to gikinya 2021 mwisho ini that boom ya thiria tondu gya Tanzania ndagiria murigo time ya corona ukihana ni gitu soka back to normal rugeti ya mirigo riu ni kwendia twendagia horoci wa covid ni wathirire bei ni ciacokire thi yani bei cia ndu ni mahotaga gwikinyiria we ni we covid uri umwe aria covid ya inwa we ga proper ni ndingirira na ndingiria koko kana Nairobi oundu uri ihinda riaguo na oundu gutiru ndumaga ngai na thutha nema ngai ni amenyaga hari renda kuruta magi na nikio ni kwagia covid ona aria ngi makiugagiriria ndu taithu tukiriraga amenya haha inyo bai murire no nyambe ni inwe magi kuri mudu yuragia tiriri no magi monaga magi umuthi uyu ri ni tugitigire magi ni agia mwana magi umuthi ni muhiku acha ona ndu wesiria kuhika ringi acha niki na ru ni kigio gya thuri tarenda tondu ni ni jitikitie na ni njui single mother wothe agitikira kukuruta wira ekurira ciana ciake atari na stress na ciana ciake cietha o ta iria cina baba wao ni jigwite ngumo ya magi ona gwituka ni thanjira kuigua magi ni sponsor airetu aiganona guthoma ni kigia tumire we waje ukorwa ati no wedo ko gi sponsor sana tairia taru ni joi koroni ni ndathomire uria ndi uri ndi hakiritheri to ni ndahitukite to ni ndahitu I got a C plus kogo ni ngi agithi ni ngi agithi athire kogo ni ngi enda mundu ngi agere hi kau ndagereire tondu ni joi taru ku ndira matwara mathome ma guthoma na if they perform they are assured of the job kogo nona kuma guthoma gwake ni ndamu ni na mathina maria mangikoe namo tunini tunini hihi kuringana na rank ira magakigia magi na no mekore ginya magithie ja kuzita is a Korean whatever program that's nice kuma hale tugicoka hale thini ni waku hale wa thini kira magire ni mathina mariko ni challenge ire kwagereire iria umuthi utangienda gucoka iri tumaga ati umuthi no ukire gitandaine ume tondu ngira gucoka ruoini ruria wagereire kana then ni wagereire hindi yo ndikara hari ri ngombarete na kuu ri maisha ni mari marito muno for one ino ni ngitu
thitima igerete kuita mikanda ya ngu maine tu utiri cioro mirira ri umenya ni ukari akindu kaharo ukamboka haro thiku cia mbere tondu guku kwari beta ukira kuria ni ndathi guku guku maisa guku ndu ngeciria ni thina ndani na guku ri nderiraga o muthenya ngeuria ingiuka ati ndikore guku joke maisa dude maya mari mega ukira macio ndangoaga through na ni ndira ngo through tondu ndire fair back at home aciari maugaga ati kana andu anyu noe ni daka da, sejeri raini haria ni ndaumire ndatiga mwana ndaguria raini ngicenjia kogo matingia jethire gutire ginya communication gukua na guciaro no aciari to wega no karerwo wega na tasiana ile ingi kwanyu mwashirito muligana tusiari to turiri muriri uso gine brother kan sister ni sister Hedino we wimo badari ni ukoro manyitite guko kana hari waje uikarira wega ri ni ugicoko na mucio kimenyithia ciari kana kahinda ka ukagira mwana ndoka ndagira mwana ri daika ikara kidogo haha thimu cianyitira ri niguo ndambiriria communication wega no ririkane kanjane gakwa gakuria thena na guka kwika tikati atiganire muno tondu it is a span of 1.5 years kogo maru zieta contact yakwa jega mata mama nyakuria tamiyeri nana Hey, rogono rwaku nirumu inspiring. Umuthi uyu ri ni maundu mariku magia ngiuga ahotete ku achieve. Maundu mariku ugihota uhotete ku achieve ni gatuko tu encourage a single mother we haria. Hihi wanatigwo ni mundu kana ugaga ndangihota maisha matingithi na mbere kuringano ria kwamire. Maundu maria njekite hihi ki property wise. Negurangite migunda tau ndina flat ndiraka haha green spot na nikurikia ndirarikia wow congratulations yeah nigithomithigia ciana thukuru njega mwana uria nomwe acha mwana uria ndaciara uria ndaciarire uria wa first born niwe umurekeire birthday kanitha niwe uci wa gwamba gutiguo ngicoka ru ndi mobathari ngigio ngi ngiuka kwambata na covid ri Giba mo bata drama na ade. Uri na kamia ka iri ninge. Kogo covid de noka tu ona besa. Kokira na irathimo makeria. Ciothe. Eh ni ngai anyonekanire. Hey. That one is one inspiring story. Kogo magi wina cina ithatu umuthi uyu. Three boys. Magi ni ngwenda waririe hari single mothers me haria kana single men kana single fathers matigitwo hari ni atumia ungikona ta hakinya muisho irangithoma nire ni cia muhoro ndoni ya kairitwo ati ni keita ni gukona ni gatigwo ni boyfriend magi ni njiguire haria mbere ri ni mwanyitana na kimwana boyfriend girlfriend thing na wagia kana na tondu ndari na uhoti ri warigwo ni wamba watukanirwo ni nduma kana wacingimanirwo tamaririe tondu tutikwenda kuigua ngano icio ciariri mundu ucio ni akinyite muico ni kindu kiri ngiumiriria mundu wothe ungikorwo ena gathina handu kana undu uramuhinyiriria ni agiwo kwihe hinya no besides all ethe undu angika kana kawira angiruta tondu idleness niyo itumaga maundu maingi monekane ungigithia wehota kwirugamia ati financially ni urewa mire ona maundu ma mangi ona heartbreak icio ndu ciigua muno ni ta shock absorber besa ni ta shock absorber ya maundu igio ingi kwoguo ni kira ingiumiria mundu etha o kaundu ona ko noka nini ona ko ni thwiti ukiambia ambia kaundu o kanini ungika gakwan tiga guikara de tiga wetera ati besa igukure tiga gweterera kuhoyaga iko kaundu na ndakwira gutiri mundu utari ka opportunity tiga guika kaundu kana ona wira andikwo winyitirire duka makeka no rari ho besa sigana taru ni donete andu ingi muno mariga matiri wira na ungira mundu nduthiweke onda hana ndangika na ni waigwe ithwe turambiriria kuma ngamaka muno magihe mundu ihari ungida kwanjiriria biashara ya mutuba na rauga atiriri ari sire hira fatara mafesha mamwe maingi muno kwa kinjiriria biashara ya mutuba na ndo yati hino aingire gikomba na cagure tukwe tuigana na to 50-50 kana tuigana igana andu ta acio ta encourage marriage rä rä a mangä rä a mangä oho warä rie må ndå wä na å ngä korwo akä na large quantity ya må tumba ä rä u akinye akuhä rie kä rathi gä aku angä kå nyita atä a kana angä kuona atä a
Mudo geda kwambiriria ukaundu kanini ri ndakaigwe na thina gikomba kuu kiwanda gutumura guo ciothe kwi guo cinginya cia gibao ungi konyita ururie gukumtani kwoguo gutire besa itangeingira kundu ta thoko iyo no ngikorwo wina besa ungienda kuonererio kunyitwo njira urenda kugira mutumba Canada urenda kugira China urenda gwika ati ndiho okay okay no kihurire thimu tuikare thi guo ni uria tuikaga toitini na nagiranya na mirigo ni meingi kura na mitha taru taki ni hinde marambia go park mirigo ngwe cia kunu ku kuma ngwiria njaga fiu taki that is we have a very good opportunity ya irato na ngwe na we no indo cia taki kogo ni rona mutumbo cio ko hana ati kogo no ona ku no kundu tutari tura exploit kundu ngiuga to nginyogere Canada to nginyogere UK that is taki na ni hakwe na fiu na nini ni wakiigwira magi akwira no munyite magi hihi nina ndio kana thimu yaku kuheana kana ni Facebook kamera magucharie kana niku ndio wenwe uwi magi kunyita ati na baya thimu ni 0708 214703 kana 0708 214703 kana Facebook jitagwo mweru wako igi Facebook mweru wako igi yes mako horire thimu yes. No hote gutara mundu no mekora ndu anageria kuingira gikoba agathega sana na imuna hari kamwira kuhana kuhana ni no ngugairi no ngugairi ringi agakonwo besa na akarikira ru ono ngimwira gikoba uga gikoba ni gwacia theri ni kore ndu maroka ga kou otoria na Nairobi town kurokago mahana oguo no mundu ekwenda emenyerere muno ukwenda ono ukiuria nginya nduka tondu no uhenio nginya nduka yako hari ngoragwo ukwenda ukahurira thimu ndukae kwirwo guko kwina magio ngi wina hagu kahenio ni nie alright wengi alright no akiigwira rugano ro magi magi ni aciaritwo ta mwana uri ungi wa kawaida na akirerwo otacionere ingi no ihinda ria kinya handu magi atuika wa kunyitana boyfriend na agia mwana na no thokigwa aikuruka mobatha na kinya mobatha ihinda ria kwaga mbeca kana wa gwika ati na atuika wa gucamania na kanda na magi tuika wa gukomania nigetha magi agituika wa kuona mbeca akionagia kuria na gakuri handu ha gukoma na thutha ucio maundu magathie manyitanite ukunyitana he mwanake warire na thiri wa ciringi magana mana ma 50 tutina tuika kumenya kana agituikira wa kuriha no magi na twira thutha ni magicokira au kimenya na makiria no ngurie atiriri we rugano rwaku ruhana atia no korwo ugicari opportunity ya gucia rugano rwaku guku tuticiaga rugano nigetha hihi andu makione tari kwigana kana makione hihi tori andu makirite thina no tuciaga rugano nigetha tuike wa kumiriria mundu ryo ngiragerera maundu marito kana kahinda karito rugano rwa mathgi ona ri adamu igwire gwito kanitha ini kure JCM ni rugano rwa mwenda ndire kufuatiria nigetha tuike rwa ko inspire nie na rwa ko inspire we na gwire tiriri ugituike wa kufuataga ngano cito kaundu karagerera no tuike wa gwacenjia nguraro yuragerera no situike cia kuhona na maundu mangi maingi na no tuike wa gutithika haha agikorwo wina interest kodi ya mutuba horera magithimo omwire ura witagwo omwironi rugano rwake kwa mururikana gwa kururia TV na ne gutikwa gutethia no menyoro kuingira biashara reke tunyitane guko tunine ngano ici ciangania ne are yuragire kana ngania ne are itire ni dwa depression ni dwa korea thina niguo kuma kwa mururi TV manyere muno majitaga Jefasi kana mwagi wa muthoni naguo mwena wa kururia TV tuma na Jojo wa kama ujua agikwira wa muno kamwira ni kukaa chonjo kama Jojo from the mains tukakwira atiri thina mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ nongikorwo wĩna rũgano rwaku tũhũrĩre namba citũ cia thimũ nĩcio cikoretwo ikĩapia hau screen-inĩ ciaku na ũho tũfollow Facebook na TikTok caria Mũrũri TV caria Kũrũria TV Facebook na TikTok ũtuĩke wa gũtũfollow na nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere makiumĩraga na ũtuĩke wa gũtwarĩria from the mains twakwĩra ngai wa muoyo akurathime na akuige ni ũndũ wa mũthenya wa rũciũ wota subscribe subscribe to our channel and God bless you Ni ukoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ wakue tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50x100 iria tũrendia na mbei ya mũhuko waku mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 43 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sarget Bypass hakuhĩ na Wero Technical College broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake ũkaigĩrĩra 150 icio ingĩ ũkarĩha
kurehana mieri tadatu ukegira title deed yaku atororia matu na kuone atia tuna broti along kivandini masinga bypass gatagate kamtu wa mwaki na kalundu shopping center na ndege kai 15 tu kuma matu town trakwederia na dogramu vashirire washirigi girima kana mere ma 50 peke yake wari hashirigi girima 50 ishogio karehana ihida ria mieri tadatu murata wakwa dukeyo herigi uhoro we naguo ha uhoro makiria no tuhorere thimu namba 0705 327268 kana 0722 113 630 kana tusherera wa vijina shitu Royal Town Dev Cash House first floor room number 9 waraneria naidwe Residential Capital Limited home lives dreams.